kamera na ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia na toguo waigua wanjĩrĩria kwĩra, niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngũre wa Kĩnyua, kuma thibitarĩ wa Genus Family Hospital ũrĩ harĩa Ruiru, ũrorete na njĩra ya Kamakis. Ha, hihi ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria, twenda ũtwĩre mũrimũ wa prostatitis nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Prostatitis. Oh, prostatitis. Nĩ mũrimũ ũnyitaga athuri na ũkoragwo ũnyitĩte ngaĩ ĩtagwo prostate gland. Na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nyambe ngũtarĩrie ũhoro wa prostate gland na nĩgetha tũhote gũtwarana. Twarĩtie mũno ũhoro wa atumia, karia ũhoro wa andũ anja mũno, no na mwathuri nĩ maraugire tũmarekereirie mũno. Na nĩkĩo ndĩronire ũmũthĩ twarie ũhoro wa prostate na mũrimũ wĩtagwo prostatitis. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, prostate nĩ gland ĩkoragwo ĩrĩ ciĩga-inĩ cia mũndũrũme, ĩrĩ ĩhakanĩte kana ĩnyitanĩte na thũngĩ ya mathugumo, na nĩyo ĩtagwo bladder, na ĩkoragwo ĩrĩ mwena wa thĩ wa bladder, harĩa mũberethi ũrĩa mathugumo maumagĩra makiuma bladder nĩgetha mũndũrũme athiĩ athugume. Nĩho prostate ĩkoragwo. Ngĩonia ngĩkwĩra we mwĩroreri prostate ĩhana atĩa, prostate ĩthiũrũrũkĩirie mũberethi wa mathugumo, ũguo ĩhana o ta ũrĩa wonaga nati kana bolt iria tũhingaga ũguo, ĩrĩ gatagatĩ ũguo, mũberethi wa mathugumo ũgereire hau, ne ĩrĩ o mũrango-inĩ harĩa bladder ĩrekagĩrĩria kana thũngĩ ya mathugumo ĩrekagĩrĩria mathugumo nĩgetha mũndũrũme athiĩ athugume. Na nĩ ĩrwaraga na nĩ ĩrĩ tũmogwati tũingĩ, na andũ aingĩ matimenyaga nĩ ha harwaru, na nĩ meyũragia ciũria nyingĩ mũno, na nĩkĩo ndona twarĩrĩrie ũhoro wa kanyamũ kau getagwo prostatitis na gland ĩyo nĩ kanini mũno. Hihi bata wa prostate gland ĩno waiga ũhoro wayo ĩkoragwo wĩ ũrĩkũ, kana ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ, nyamũ ĩno ĩgwĩtwo prostate gland? Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngwenda ũmenye prostate gland wĩra wayo wa mbere nĩ ĩrutaga maĩ kana nĩ ĩrutaga fluid, na fluid ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ part ya maĩ marĩa makuaga mbegũ ya mũndũrũme, nĩyo ĩtagwo seminal fluid. Na wĩra wayo wa mbere nĩ kũruta seminal fluid. Wa kerĩ, gland ĩyo nĩ ĩteithagia mũndũrũme onekane arĩ mũndũrũme, tondũ nĩ ĩteithagia gũ convert hormone ĩtagwo testosterone nĩgetha ĩhote gũkũria ciĩga cia mũndũrũme ũrĩa ciagĩrĩire. Testosterone yacenjio yatuĩka hydrotestosterone, nĩyo ĩtũmaga kahĩĩ gakũre, gakũre ke gakĩthiaga kũgĩa ciĩga cia mũndũrũme, thauti ĩcenjie, ciande cinenehe, kagĩe mahĩndĩ mena hinya. Ũguo wĩra wa prostate nĩ mũingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, o prostate ĩyo nĩ yerekagĩrĩria mathugumo rĩrĩa mũndũ ahĩkĩtwo, tondũ no igua ĩkoragwo mũrango-inĩ kana harĩa urethra ĩgerete kuma he thũngĩ ya mathugumo. Prostate Ĩkoragwo ĩnyitanĩte na kamaco karĩa karekagĩrĩria mathugumo rĩrĩa we mũndũrũme aigua nĩ aigua nĩ agũthiĩ kahinda kanini. Macio nĩmo mamwe ma marĩa prostate ĩkaga. Wanjeri, nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV atĩ nĩgetha nga ĩyo ĩrute mawĩra macio ĩrutaga, nĩ ĩkoragwo ĩsupplyĩtwo nĩ thakame, nĩ ĩkoragwo ĩsupplyĩtwo nĩ hakiri. Ta rĩu ĩsupplyagwo nĩ hakiri nyingĩ mũno kuma mũnyiginyigi wa mũgongo, na nĩgetha rĩrĩa ĩraruta wĩra wayo ĩgateithĩrĩrio nĩ hakiri, ĩgatũma impulses he kĩongo kana ĩgatũma ũhoro harĩ kĩongo, nakĩo kĩongo gĩkamĩtĩkĩria through hakiri icio kũruta wĩra wayo. Okay, hihi rĩ, tukĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ ũyũ, twarĩrie ũhoro waguo, mũrimũ wa prostatitis rĩ, signs and symptoms kana ndariri cia kuonania mũndũrũme nĩ arwarĩte mũrimũ ũyũ wa prostatitis cikoragwo cita irĩkũ? Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrimũ ũyũ, ndariri ya mbere, mũndũ nĩ aiguaga ruo. Na tondũ ruo nĩ rũingĩ rwa kũndũ kũingĩ, ũngĩenda kũmenya ruo rwa mũrimũ ũyũ kana rĩrĩa nga ĩyo ĩrĩ affected, ruo rũu nĩ rũkanagia na thĩna wa mathugumo. Mathugumo no magũcine, na tondũ ĩrĩ kũimba nĩ ĩhingagĩrĩria bladder, ũguo nĩ ũrĩiguaga ona wathuguma mathugumo nĩ maratigara. Mathugumo macio nĩ marĩgũcinaga, na mathugumo macio mariumaga tũnini tũnini. Mũndũ mũrũme no athiĩ gũthuguma, athugume tũmathugumo tũnini, acoke arenge, nĩ nga ĩyo ĩrengaga. Acoke anina ndagĩka ta 1 aigue gũthuguma rĩngĩ, ĩhingũre, athugume rĩngĩ, akire rĩngĩ kana gũtatia mathugumo. Nga ĩyo ĩngĩrwara no ĩtige ona rĩrĩa bladder kana rĩrĩa thũngĩ ya mathugumo ĩrenda kũhingwo, nga ĩyo no ĩhingũre, ũgakora mũndũrũme nĩ aitĩrĩirie tũmathugumo. Ĩyo nĩyo sign ĩmwe ĩrĩa yonekaga mbere mũndũ ũcio akĩmenya kana akĩmenyeka kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ nga ĩyo ĩrĩ na infection. Kĩrĩa kĩngĩ, rĩrĩa mũndũrũme arathuguma nĩ aiguaga ruo, na ti ruo rwa kĩiga kĩu kĩonekaga, nĩ ruo rwa na hau thĩinĩ. Mũno mũno tugaga nĩ harĩa he karaini getagwo perineum. No aigue ruo pelvis, mahĩndĩ-inĩ ma mũndũrũme mothe ma pelvis, kana no aigue ruo mũgongo, na nĩ ruo ũraigua ta kĩndũ kĩragũtheca. Mũrimũ ũyũ nĩ wonekaga harĩ andũ anini. Ciana? Ĩĩ, no ũnyite nginya twana tũnini, no ũnyite andũ a kuma mĩaka 14 nginya mĩaka 49. Ũngĩthiĩ ũnyite mũndũ mũkũrũ, nĩ ũthiaga ũgacenjia ũgatuĩka kĩndũ kĩngĩ, no tauga mũno mũno ũnyitaga andũ arĩa marĩ reproductive age. Nĩ sign ĩrĩkũ ĩngĩ ĩngĩtũma mũndũ amenyeke arĩ na prostatitis? Nga ĩyo nĩ ĩhingaga. Rĩrĩa ũiguaga mũndũ mũrũme magĩthiĩ kuonana na mwendwa wake kana na mũndũ wa nja, ciĩga ciake nĩ ciũkĩraga. Prostate gland nĩyo Ĩhingũragĩra maĩ macio mũndũrũme arutaga. Ũguo nĩ determinaga kana mũndũrũme ũcio nĩ agũikara kahinda kanene maĩ macio mataumĩte kana agũthiĩ kahinda kanini. Ũguo nĩ ũndũ ĩplayaga part nene thĩinĩ wa kĩhiko na thiritũ na andũ arĩa me ndũgũ. Ũguo nĩ ĩteithagia tondũ ĩngĩkorwo hakiri ĩrĩa ĩramĩ supply nĩ ĩramĩ supply ũrĩa yagĩrĩire, nĩ ĩhotaga kũhotithia mũndũrũme aikare kahinda karaihu atarĩ araita maĩ macio, nĩmo metagwo ejaculation. Na ĩngĩkorwo ĩrĩ affected, ona no ũkore mũndũrũme ona atagũthiaga ndeto ĩyo ya kuonana na mwendwa wake ĩgĩita maĩ macio. Ũguo nĩ kĩndũ kana nĩ kĩga gĩteithagia maũndũ maingĩ. Okay, hihi ndagĩtarĩ, tũkĩtwo ndaigua ũkiuga ũhoro wa ũndũrũme wa mũndũ gũkorwo wĩ affected nĩ ũndũ wa wĩimbo ũyũ kana wa ngai no kũ affectwo. Hihi rĩ, kũrwara prostatitis no ĩtũme mũndũrũme ndagatuĩke mũciari? Ĩĩ, no ĩtũme, tondũ wa mbere ngaĩ ĩyo harĩ kaũndũ kangĩ itanakwĩra ĩkaga. Njĩra ya mũtumia nĩ ũiguaga ndagĩtarĩ augaga ĩkoragwo ĩrĩ na acid. Nayo acid ĩyo nĩgetha ĩkahota gũkua mbegũ ya mũndũrũme, nĩyo sperm, no nginya ĩkwo kĩndũ gĩtagwo kũdilutwo. Na prostate gland rĩrĩa ĩrĩ kawaida, rĩrĩa ĩtarĩ ndwaru, ĩrutaga nyamũ ĩngĩ ĩtagwo base kana alkaline, na nĩyo ĩteithagia kũdilute acid ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa wa mũndũ wa nja, na nĩgetha itumbĩ kana sperm ya mũndũrũme ĩhote gũkinya kũrĩa. Yakinya ĩkuĩtwo nĩ acid, nĩ base kana alkaline solution kana liquid, yakinya he mũtumia ĩgakora kwĩna acid na rĩu ĩka dilute, ĩka balance, ĩgathiĩ na climate ĩrĩa mĩagĩrĩire kana rĩera rĩrĩa rĩmĩagĩrĩire gũkua. Ũguo prostatitis rĩrĩa ngayo ĩrĩ na thĩna kana ĩrĩ infected kana ĩrĩ affected, ndĩhotaga kũruta maĩ marĩa marĩ na alkaline, na maĩ macio ĩrutaga ĩkaiga handũ hangĩ hetagwo dark kĩrĩa harĩa maigagwo, nĩgetha maikara kahinda kaigana ũna, rĩrĩa mũndũrũme ũcio arĩthiĩ gũcemania na mũndũ wa nja, makauma no ũguo acidity ĩrĩa ya mũtumia ĩdailutagwo nĩ maĩ marĩa ma kuma he prostate marĩ alkaline. Ũguo hau nĩho mũndũ mũrũme angĩrwo atĩ ndangĩhota, mũtumia ndangĩhota kũgĩa nda kana kuoha nda angĩkorwo ndararuta maĩ marĩa marĩ na alkaline ĩrĩa magĩrĩire. Rĩu prostate ĩrĩ kũrwara ĩtũmaga maĩ marĩa macenjie, ĩkaga kũmekĩra cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire kana ĩkaga gũ correct enzyme ĩrĩa yagĩrĩire, ĩkaga gũkua protein ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩgiria mũndũrũme ũyũ akorwo na thĩna wa gũciara. Prostate on ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ĩngĩrwara, ĩkorwo nĩ bacteria ĩmĩrwaririe kana ĩkorwo nĩ kũringwo ringirwo kana yatuĩka injury hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekwo operation, nĩ ninaga nerves kana ĩka interfere na nerves kana nerves kana hakiri ĩyo ĩmĩheaga ũhoro wa ũrĩa ĩbataire gwĩka, ĩgatuĩka injured. Na yatuĩka injured, ndĩrĩ communicataga na hakiri cia mũndũrũme. Ũguo mũndũrũme no akorwo na mũndũ wa nja kana mwendwa wake na akorwo atarĩ na hakiri cia kũigua. Kũigua arĩ na wendi wa gũkorwo ĩtagwo atĩa, gũkunya mbaki, age wendi. Agũkunya mbaki. Ĩ, ũguo prostate ĩngĩaga gũkorwo ĩgĩtwarĩrwo hakiri iria ciagĩrĩire na mũndũrũme akainterpret ũyũ nĩ mũndũ wanja na nĩ mwendwa wake, rĩu nĩ makinya kahinda ga gũthiĩ na mbere kana kahinda ga gũkunya mbakĩ, nake prostate angĩkorwo arĩ mũrwaru, kũrĩa gũkaga gũkĩra na nĩ kocaga kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo erectile dysfunction, tondũ hakiri ndĩna communicate, ndĩna mwĩra ũrĩa kũbataire gũthiĩ na mbere, na ũguo kũrĩa gũtirĩ. Ũguo ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ kũngĩaga gũkĩra, nĩ kuga mũndũrũme ũcio ndahota gwĩka atĩa, ndahota Gũkunya mbakĩ. Gũtwara mbegũ harĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩtũma ĩ associate na kwaga gũtwara mbegũ nĩ atĩ mbegũ ciumaga citagwo atĩa, mbegũ ciumaga he testis kana testicles, nĩcio cirutaga mbegũ ya mũndũrũme na nĩyo ĩtagwo sperm, ĩgĩraga kamũberethi-inĩ kangĩ getagwo vas deferens, ĩgathiĩ ĩgakora oho harĩa ejaculatory duct ĩrĩ, nĩho icemanagia nĩgetha nayo prostate gland ĩyo ĩhingũre maĩ marĩa marĩ kũrĩa, makagerera ejaculatory duct, magoka magathiĩ njĩra-inĩ ya mũndũ wa nja. Ĩngĩgĩkorwo nĩ affected, muscles iria citeithagia gland ĩno, na gland ĩno ĩrĩ maũndũ mayo Ma bata. Ma bata, tondũ nĩ vibrataga kana nĩ ĩrĩ muscle contraction, na nĩyo ũiguaga, nĩyo ĩitaga mũndũrũme. Ũngĩigua mũndũrũme ũguo Nĩ aitwo. Erwo nĩ itũkwo, nĩ kuga atĩ nĩ ahingũrĩra maĩ macio na marĩkia kuma ũguo, nĩguo nĩyo ĩitaga, nĩyo ĩhingaga. Oh, ĩgaita mũndũ. Nĩyo ĩhingaga mũberethi ũcio maĩ matikaume. Nĩwahũthĩra Gĩkũyũ kĩritũ mũno. Rĩu ti ti gland ya kuoywo na ũhũthũ. Nĩ ĩrutaga tũmaũndũ tũingĩ na nĩ ĩtũmagĩra hakiri nyingĩ, ĩtũmagĩra hakiri nyingĩ gũkĩra ciĩga ici ingĩ ciothe. Ĩĩ. Okay, hihi ndagĩtarĩ, tũkĩaria ũhoro wa prostatitis ĩno rĩ, nĩ ũtwĩrire mũndũ no akorwo kĩndũ kĩmwe kĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa nĩ bacteria, either nĩ ũgũthirwo kana ũgĩkwo operation. Hihi rĩ, nĩ ihinda rĩigana atĩa mũndũ oyaga kana mũndũrũme angĩoya nĩguo amenye kana atuĩke aguũkĩrwo atĩ kĩga gĩkĩ gĩake nĩ gĩtuĩkĩte affected? Mũthikĩrĩria wa Ikũrũ TV na mũthuri ũrathikĩrĩria, tũkoragwo twĩ very sensitive mũno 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 na njĩra itũ ya ũciari. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nĩyo ĩigaga mũciĩ, mũciĩ ũrĩa mũrũngaru mũno ũigagwo na kĩ na kĩga kĩrĩa ũguo, ona mũthuri, ona rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ hau nĩ tũmenyagĩrĩra mũno. Mũno. Ona ũngiuga atĩ no ũndũ wa kũmakia, ona ũngĩona mũhũri wa mũbira one mũbira ũkĩte, ndaohingaga maitho ta mũndũ wa nja. Hau nĩho ahingũra. Ambaga kũnyita kĩ handũ hau. Na athuri arĩa mathikĩrĩria Gĩkũyũ TV nĩ no manyite mũkono manjĩre kĩrĩa angĩrigĩrĩria mũno ti kĩongo, angĩamba kũrigĩrĩria handũ hau, na nĩ kũrigĩrĩria njĩra ĩyo ndĩkanaringwo, ndĩkainje kanyamũ kau, tondũ nako nĩ kanyamũ delicate na nĩ kehithĩte, gatirĩ igũrũ. Ĩĩ, gatirĩ haha muonaga ciĩga cia mũndũrũme, karĩ kahakanĩte na thũngĩ ya mathugumo. Koguo wa affect ũmenyaga immediately. Wa affect wa mbere tondũ wa sensitivity ĩyo tũkoragwo tũgĩciria atĩ hau nĩho hinya, andũ maugaga muoyo ũrĩ nda, no wa mũndũrũme rĩmwe kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo hinya ũrĩ hau. Nĩ akoragwo akĩigua ga sense kanini, ona aikarĩte ũguo aigue hau nĩ ara sense, no nginya amenye kwĩna thĩna kũrĩa na nĩ ngũbatara kũrorwo. Wa kerĩ, no aigue ruo. Wa gatatũ, agĩthiĩ rĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ na mũndũ wa nja, mũndũrũme agĩũka kũrĩkia kana rĩ agĩitũkwo, tugire gũitũkwo. Gũitũkwo. Nĩrĩo akoragwo akĩigua ruo, tondũ muscles nĩ cia compress na ciacoka cia contract. Ũguo cia contract nĩ imũhinyaga mũno, tondũ kanyamũ kau nĩko kanyitagia. Nĩrĩ aiguaga ruo. Na nĩ aiguaga ruo hau. No aigue ruo gatagatĩ ka magũrũ, na no aigue ruo mũgongo, na ti ruo rũnini. Ũngĩona mũthuri enyita mũgongo, enyita ihĩndĩ-inĩ rĩu rĩa hau kĩanda, ũkamenya kau nĩko kanyamũ karĩa karĩ na thĩna. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndenyita gũkũ atiwe amenyitaga, enyitaga ahihinyĩte hau na kĩara kĩmwe, tondũ kanyamũ kau nĩ karĩ ruo. Ũguo nĩ akũmenya ona rua na ndangĩnina wiki. Ĩĩ. Ena ruo rũu. Angĩkorwo nĩ arona na mũtumia no arĩigua ruo na nĩ akũmenya, ndambaga kũmwĩra, no mũtumia ũngĩona mũthuri rĩrĩa mũronana one ahingia maitho, ũkamenya gĩkeno uma nakĩo. Harĩ kaũndũ, na atumia aingĩ nĩmo mamenyaga mũthuri wao, mũthuri arĩ na thĩna, na makamwĩra itho akamau ũrĩ o biũ, nake ndakuga, mũthuri ndaugaga. No ũmũcũthĩrĩrie agĩthiĩ kahinda kanini, no wone enyitĩrĩire rũthingo na guoko ainamĩrĩire nĩ ruo rwa kanyamũ kau. Rĩu arageria kũinamĩrĩra nĩgetha ruo rũu rũtige kana rũ reduce, no rũtinyihaga. Agĩthuguma nĩ arĩthiĩ tũmathugumo tũnini kana agatinda akiumauma nja mũno mũno ũtukũ. Ũngĩona mũthuri auma nja maita mana matano, tondũ ũtukũ nĩguo arĩ nyũmba, ũkamenya hau harĩ na gathĩna na nĩ athiĩ bataire gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ, tũtanaingĩra ũhoro wa gũkĩnjĩra ũhoro wa tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa ihinda rĩrĩa mũndũ akĩoyaga angĩkamenya nĩ araro ena mũrimũ ũyũ, hihi nĩ ũgwetire kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction. Erectile dysfunction nĩ kuga atĩa? Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, erectile dysfunction nĩ rĩrĩa mayũ ma mũndũrũme mathiĩte thĩ kana akaga ciĩga ciake cia ũndũrũme ikaga gũkĩra rĩrĩa arabatara gũcemania na mũndũ wa nja, na nĩyo wĩtagwo you can akaga kũ arouse rĩrĩa occasion ĩyo ĩrakorwo ĩrĩ needed, na nĩ ĩrĩ tũmathĩna tũingĩ. Ĩĩ. Okay, hihi tũkĩaria ũhoro wa erectile dysfunction rĩ, wega nĩ ĩrĩ tũmathĩna tũingĩ, tũmathĩna nũ nĩ ta tũrĩkũ? Mũndũrũme angĩkorwo nĩ aga hinya, nĩguo ũraigua ũkĩrwo mandacũ, angĩkorwo nĩ araga hinya, nginya mũciĩ nĩ ũremaga kũrũgama, tondũ nake mũtumia aikaraga nyũmba nĩ ũndũ wa mũthuri kũmũkenia, na mũtumia othe akiuma kwao ndaumaga nĩ kĩndũ kĩngĩ, ti irio akoragwo agĩte, ti nguo njega akoragwo agĩte, tondũ ona mũndũrũme akĩmuona amuonaga nĩ ũthaka, na aumaga kwao nĩgetha athiĩ akore mũndũ ũngĩ ũngĩmũhe gĩkeno kĩa kĩhiko, na gĩkeno gĩkĩ ti gĩa kawaida, tondũ akoragwo atigĩte ona kwao mũciĩ nĩ gũkoragwo na arũme, nĩ akoragwo na ithe na nĩ mendaine, nĩ akoragwo na brothers na nĩ mendaine, no akiuma kũu athiaga rĩu gwetha wendo ũngĩ, na kĩrĩa athiaga gwetha no kĩrĩa atangĩheo nĩ arĩ nyina na ithe, na athiaga gwetha kĩga kĩu. Ũguo Kĩga kĩu kĩngĩkorwo gĩtakũruta wĩra, wa mbere gũtirĩ mũciĩ, na nĩkĩo kĩragwo ũngĩkorwo wĩna thĩna nĩ kaba gĩthondekwo tene nĩ tene. Kĩngĩikaikara nĩ ũgũkora nyũmba yagĩa ngũĩ, mũthuri nĩ agĩa depression, ũkona ndaracika, nĩ atuĩkaga anga kana akagĩa marakara matarĩ ma kawaida nĩ ũndũ ndarahota gũtimiza kĩrĩa mwenda wake arenda. Ũguo ona auma na kũu nja nĩ ũrĩonaga ndarĩ na gĩkeno kĩrĩa, na nĩkĩo wonaga angĩkorwo mũthuri arĩ na gathĩna kau ona ndaiguaga kũinũka, no arute wĩra wabici ũiguaga arĩ kuo thaa 9, ũkamũria kaĩ ũtarĩ ũrainũka, hihi nĩ wĩra wĩingĩhire, no nĩ wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake aretigĩra tondũ nĩ aramenya ndetire mũndũ oke tũikaranie ndĩmũhe gĩkeno gĩkĩ na rĩu ndirahota. Ũguo ĩyo nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma ũkorwo ũrĩ mũgiro kana ũkorwo ũrĩ thĩna mũnene mũno mũthuri angĩkorwo kĩga kĩu gĩtirahota gũkĩra. Erectile dysfunction nĩ ĩkosagwo nĩ tũindo, nĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere, mũndũ no akorwo ta rĩu akorwo na infection ĩyo ya gland ĩyo. Wa kerĩ, no akorwo arĩ na thĩna wa hakiri. Mũthuri ta rĩu hĩndĩ ya corona nĩ mbeca nĩ inyihĩte mũhuko, ti athuri aingĩ marenda ndeto ĩyo, tondũ wa mbere mũthuri atarĩ na kĩndũ mũhuko, na nĩkĩo ũraigua kila mũndũ arauga andũ magĩe kĩndũ mũhuko regardless ya ũrĩa gĩgũka, no gĩkorwo kĩ kĩ mũhuko, tondũ hakiri ĩyo ĩngĩkorwo ndĩrĩ na hinya, mũthuri ecirie mũno, kĩga kĩu kĩnyitanĩte na hakiri nĩ kũra kĩũraga, hinya ũcio nĩ kũra ũraga. Harĩ mĩrimũ, mũrimũ ta wa diabetes kana mũrimũ wa cukari, mũrimũ ta wa hypertension kana mũrimũ wa gũteng'era thakame, no ũtũme mũthuri akorwo atarĩ na hinya kĩga kĩu. Mũrimũ nginya wa ngoro, tondũ kĩga kĩu kĩrũgamagio nĩ supply ya thakame mĩkiha-inĩ yake, na ngoro ĩngĩkorwo ndĩrahota kũhũra thakame ĩikũrũke he kĩga kĩu, mũthuri nĩ agĩaga thĩna ũcio wa kwaga gũkorwo arĩ na hinya na akaremwo nĩ gwa sustain kahinda kau. Ũngĩenda mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV kũmenya wĩna thĩna wa mind yaku kana hakiri yaku nĩ ĩratũma ũkorwo ũtarĩ na hinya wa ũndũrũme, wa mbere nĩ ũkoragwo wĩrirĩirie kana kĩga kĩu gĩkarũgama kana gĩgakorwo kĩna hinya hĩndĩ ĩrĩa mũronana na mũndũ waku, no rĩrĩa mũrathiĩ mbere na ndeto ĩyo, rĩrĩa ũrakunya mbakĩ ũgĩkinya ndũkũrĩkia ũhoro ũcio, ũkorĩra gatagatĩ kana ũgakorwo ũkĩthiĩ ndagĩka nini, na nĩ ũkũigua atumia nĩ macomplainaga atĩ ah, ũcio athiaga ndagĩka 1, ũkamenya hau nĩ hakiri ĩratũma heke atĩa, ũkorwo wĩna thĩna ũcio wa gũkorwo ũkĩkorwo na hinya wa ũndũrũme. Okay. Sasa thank you mũno ndagĩtarĩ, nĩ ũguo watũtwarithia wega maũndũ megemainie na mũrimũ ũyũ wa prostatitis. Na rĩrĩa gĩkũrĩa ndagĩtarĩ, thĩna ũrĩa tũgũkorwo nayo haha nĩ arũme nĩ mathũire mũno kũria ciũria, ndiĩ nĩ kĩko kĩũru na athuri matiendaga kwaria mũno maũndũ megemainie na hihi we hau ũkorwo na kana mũtumia ũkorwo wĩ hau ũkore mũthuri waku ena tũmathĩna ta tũu kana tũmaũndũ, he ũndũ ũngĩenda ndagĩtarĩ akwĩre kana akwarĩrie kana hihi ũndũ wĩgemainie na tabarĩra ĩno, no tũtũmĩre ndũmĩrĩri kũrĩ 0721890311, 0721890311. Na tugire tabarĩra ĩno mostly nĩ ya arũme tondũ tũrakereria ũhoro wa ciĩga cia arũme. Hihi no ũkorwo wĩna kĩũria mũndũrũme wĩ hau na nĩ ũrendaga gũkorwo ũgĩteithio, ũgũtwandĩkĩra message ciaku, na angĩkorwo ndũrenda tũkũgwetera rĩtwa rĩ, twandĩkĩre message na ndũngĩtwĩre tũtigakũgweta rĩtwa, tũtigũkũgweta rĩtwa rĩera-inĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana woni wothe, namba nĩyo ndakũhe ũtuĩke wa gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri, kana ũthiĩ Facebook page itũ ya Gĩkũyũ Television, ũ like page ĩyo na tũkĩndĩkĩre nginya ndũmĩrĩri kũrĩa ũratũona, kana yakwa kĩũmbe nĩyo Wanjeri wa Kariũki Official. Tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.